Itora ari akayirire regatagate karoerwa cyane na Karemeno aikarigo komatira taburami abatona meikurukiriro makyurugushani amegoda yao gutigerera thegia ya mishi yao ni mahoni ya aikari ya county ino na matora mage ona gutweka amegoda guko ni mikuderu aikari ya manyitanite na guthondeka ikudi kuria mahadaga irio cia mitheba ngorani cia kwendio guko bururi-ini na nja ya bururi tukoretwo tukirima kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩma na nĩtuonete umithio kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Chania United Initiative arĩmi 736 makoretwo thabarĩ-inĩ ya kwagĩrithia ũrĩmi wao thengia ya ũcenjia wa rĩera Moses Ngugi ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ akiuga agĩire na rĩciria rĩrĩ thutha wa kuona arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ matarĩ na umithio o wothe wa mĩgũnda yao ndagĩire na rĩciria rĩa kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ nĩgetha tũhote kũrĩma tũrĩ aingĩ tondũ mĩgũnda itũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkora mũndũ wĩna mũgũnda ĩkanyaire hamwe no tũngĩnyitithania kĩrĩmo kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩkagwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 98% gĩkagwo nĩ arĩmi arĩa nini kwoguo tũkĩona tũngĩnyitana arĩmi arĩa nini tũrĩ aingĩ nĩ tũgũthondeka kĩrĩmo kana ũrĩmi ũmwe mũnene kũrĩ andũ aitũ othe arĩa magakorwo makĩgũra indo citũ rĩciria rĩa mbere rĩarĩ ũrĩa arĩmi mangĩgunĩka na njĩra ya gũthondeka ikundi nini cia kũmateithĩrĩria rĩrĩa maratwara irio ciao thĩinĩ wa thoko indo citũ ikoretwo igĩthiĩ kũndũ ta Japan igĩgathiĩ Korea na tũkoretwo tũgĩtwarithia thoko ĩno twetereire thoko cia mabũrũri ma Afrika onacio ciambĩrĩirie kũingĩra tondũ nĩ tũrakena thirikari ĩkĩhingũra mathoko ma Afrika nĩgetha tũhote kũingĩra nginya thoko cia gũkũ gwitũ Afrika gũtwara indo na nja nĩ tũragũrĩrwo wega tondũ broker ciũkaga igatuna moko tũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere no rĩu kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie gũthiĩ na nja na gũtwara indo citũ na nja nĩ tũrahota kũgĩa kĩndũ kĩna umithio o kahora arĩmi aya makoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũcenjetie mbica ya hau kabere ya itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩarĩ ngumo ya ũrugi wa njohi hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ rĩu njũĩ ici ikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi wao tũtirarĩ na kanyamũ mũhuko no rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na gĩkundi gĩkĩ nĩ twĩkĩrĩte kanyamũ mũhuko na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũrona mangĩtũhe ihinda rĩngĩ rĩnenanene no tuikire kanyamu gatungatungu muhuko migunda-ini yao kuri na marigo avocado nyanya nyenisha mitheba yothe iria igethagwo ihinda-ini rĩa mieri minini tu na gitumi kĩrĩa gĩatũmire tũrĩme kĩndũ ta kojeti nĩ kĩndũ gĩkũraga na ihenya in 2 months ũgũkorwo ũkĩgetha okorwo nĩ indo icio ingĩta nyeni nĩ indo kũgetha ona ihenya na nĩ indo cina market ready tondũ kojeti kũruta ta ũmũthĩ mũgũnda nĩ kũruta ũthi wendetie arĩmi aya ona kũhandũra ũguo marauga nĩ maracokio na thutha nĩ maũndũ ngũrani arĩ hamwe na goro wa ndawa cia tũtambi thirikari itũ nĩ ĩrarorire fertilizer na ĩragũithagũithia na no twende fertilizer ĩno ĩkorehwo kwa ũingĩ ona gũkũ gwitũ matũũra-inĩ nĩgetha ĩhote kũigana arĩmi aitũ othe mĩhĩnga ũcio ũngĩ nĩ atĩ gatagatĩ ga kũrĩma gũkũ nĩ kũrĩ ndawa tũhũthagĩra na rĩmwe nĩ iragĩa na goro mũno kwoguo tũngĩhota kana thirikari itũ ĩngĩhota gũtũthondekera agrovet gũkũ matũũra-inĩ cia gĩthirikari kũrĩa tũkũhota kũgũra indo ici na thogora wa thĩ kana hihi tũgakĩheo gekaruni ũkarĩhagwo pole pole nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkambĩrĩria gũthũkũma indo ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra ciringi mũhuko na njĩra njega na tũkarĩma na ũrĩmi tũtekũhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa mũrĩmi ũrĩa mũnini gĩkundi gĩkĩ gĩtithutũkanagia mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũteng'erera mĩeke ĩno handũ ha kũrika ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro.